Mugambo wa Urimi. Urimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kwa urio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa Urimi umuthe njitikiria kuingira county number 22 kuringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Urimi umuthe ndirenda kumurika urimi wa ng'ombe na njira ya mwanya, na murimi wa mbere kwamukira muthegi wa urimi mwaka wa 2019 eitura ria Githunguri Kiambu, na ndirenda umuigue wega tuthome nake nigetha twanjie urimi na njira njeru mwaka-ini uyu wa 2019. Maretwa ni Jane Fire kuma Gatito Hill Crest Farm thiini wa Githunguri constituency Kiambu County, na ndi murithia wa ng'ombe na muno guku wira uria turutaga ni wa kubreed. Twina mitama iria ihetwo ndume mitama 10 na hena mitama ingi kindu 20 uguo iria yerekeire kuheo ndume. Tikiriona tucau tunini turia tuciaritwo turia turanywa iria kindu 6 uguo. Kengutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Urimi Inoro FM ni ukuona urimi wake, wone ng'ombe ciake uria ihana, na kuma hau tutwarane nake ikinya gwa ikinya. Iria riria turaruta ni kindu rita 400. He ng'ombe imwe ciena mahu cirorete kuhingwo na iria ingi ni hindi ciraciara, koguo ni turahota ku average kindu lita 25 per animal. Twendagia iria ritu fresher tukagirura na ciringi 38. Average hari oro ng'ombe ni lita 25, na haga kwira ati korwo wahota kurima uu no ukorwo uri biacara-ini. No nyende murimi akirithia ng'ombe akorwo akiona kabere, ni tondu matuku-ini maya turi uhoro wa weather nduramenyekana. He hindi ukuhanda mahuti ukona ni moma ni tondu mbura ndiraura, koguo ni wega mwirimi agaikaraga ebangite. Kahinda-ini gaka turorete guthondeka silage kuma kwi mbembe iria twahandite mweri wa kenda, na nicio turathondeka silage kahinda-ini gaka o tukihariria ni undu wa kuiga mahuti maria tukaria kuma mweri wa 10. Riu ni hindi marabanga mahuti maria ng'ombe ciao ikaria kuma mweri wa 10, tondu mahuti maria iraria riu maria magukinyithia nginya mweri wa 10 mwaka uyu ni marikitie kumaiga. Uguo we ungikorwo ati ni hindi urenda gukira unore kabanga ugethe ithanji ugethe tumahuti na kuu barabara-ini, nima ni ukwendwo wicirie uhoro wa ng'ombe yaku na njira njega. Mahuti maria twina mo ndagika-ini ino twamathikite mweri wa 8 mwaka ucio rathirire, na nimegututindika nginya mweri kindu wa kenda. Uguo ni kuga ati namo maria turathondeka kahinda-ini gaka tukanjiriria kumaria mweri wa 10 na hau uguo, na tucoke he maria mangi riu ningi tukuhanda. Twarikia kweheria maya tureheria mugunda mugikinya mweri uyu mweri 15 20 hau uguo ni tugukorwo tuhandite mbembe ingi. Ni undu waku we uraiga silage ni ndirenda uigue haha. Hindi ria twathomaga uhoro wa guthondeka silage miaka mingi mihituku, twathomethitie uhoro wa guthondeka silage ya marima. Tukenja marima mugunda tugathika mahuti thiini wa marima, no ni twacokire tukiona marima macio ni marathie magatuthukiria migunda tondu tumigunda twitu ni tunini. Tugithoma githomo kingi gia guthondeka silage iguru wa tiri niyo itagwo above ground, na silage iyo ni tuonaga ina faida nene gukira ya marima, ni tondu ona kungiura ndithukaga. Namba 2 tumigunda ni undu wa kunyiha mugunda ucio hau aruta silage iyo ni ugucoka uhahuthire o kawaida, ni tondu hatiri undu uthukitie mugunda waku. Watonya thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Urimi Inoro FM ni ukuona silage yao, silage ya kuigwo na iguru, silage thaka muno. Ithuĩ tuthondeka silage ya mabebe na tuhandaga yellow maize, na mbembe ici twacihanda twetagirira mbembe ikinye stage ya milking stage. Nio hindi ria mbembe ina iria, wa mikunya ina iria nicio mbembe iria turugaga mitungo cie green, na hindi iyo niguo silage ikoragwo njega biũ. Mbembe iyo ndikoragwo etete kindu. Igutha rimwe Tihan ni manager wa mugunda waku wa nyanya. Mahinda-ini ta maya ri urona iria ta riagiriirwo ni kugurwo atia? Kuringana na uria kuhana ndagika ino, ongorwo ni ndirimirwo yo rathie kugura ugakora ina goro muno, ongorwo ni mbembe icio ukigura na mbegu cina goro, riba ina goro, maundu mothe mena goro, tukona cost of production iguru muno. Koguo murimi akirihwo ciringi 38 iria ni mbeca nini muno tondu itiratwarana na cost. Nie ingiurio iria ni twagirirwo gukorwo tukigurirwo kuma ciringi 45 nginya 50. Korwo hi no turihwo iria na njira ya muthemba ucio ri, arimi ni mekuongerera kio ona
wongerereke na iria rikorwo riri ringi thiini wa bururi uyu undu ona bururi utangikorwo ukibatara gukorwo ukiruta iria kundu kungi. Niĩ haha nĩho ndĩrenda mũrĩmi wothe wa Kenya aigue, tondũ nĩ gũkinyaga mahinda makendia ng'ombe ta igua ũrĩa mendagia. He hĩndĩ ĩkinyaga tukona nĩ twakinyia ng'ombe kiwango kĩrĩa tũrabatara, na ta rĩu ndagĩka-inĩ ĩno twĩna mĩtama na ĩna mahu ma kuma mĩeri 5 gũthiĩ na igũrũ, na nĩ confirmed nĩ veterinary ikonania nĩ maciĩ na mahu. Mũtama ũmwe twendagia ciringi kuma 300,000. Ng'ombe ndere wega nĩ 300,000, na gĩkĩ ti kĩroto tondũ 10 ciacio nĩ arendia na irĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM. Na reke njuge icio na ticio irĩ goro makĩria. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ mwena wa Embu na ngaigua irĩ igũrũ makĩria. Ng'ombe ici nĩ ng'ombe tũbreedĩte na njĩra ya kwamba ũkeka evaluation ya ng'ombe, ũkamĩrora maũthĩ, ũkona maũthĩ marĩa mena nyina marĩa matarĩ mega, tũkĩbreed tũkeheria maũthĩ marĩa matarĩ mega, ogo nĩ magũrũ, ogo nĩ mũkamo, tũkauga atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũgũciarwo rĩ akorwo mwega gũkĩra nyina thĩinĩ wa maũthĩ make ona mũrutĩre wa iria rĩgakorwo rĩ rĩingĩ gũkĩra rĩrĩa nyina yanaruta. Twatua kwendia ng'ombe ĩrĩa tũkwendia mũthemba wa mũtama na ihu, tũmĩendagia tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩno rĩ nĩ ng'ombe njega, nĩ pedigree, nĩ ng'ombe registered. Ona ũngĩenda kuona history yayo nĩ ũkuona history, ũkamenya ithe arĩ ũ, gukawe arĩ ũ, ona wenda kũmenya nginya ithe wa gukawe twĩnao cio ciothe, na nĩkĩo rĩu confirmed atĩ ĩna ihu twendagia ciringi 300,000. Na rĩu ũngĩra mũrĩmi atĩa? Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũrĩmi kahinda-inĩ gaka rĩ, mũgerie mũgathondekaga silage nĩgetha hagĩe na consistency ya mũrĩre wa ng'ombe. Kĩrĩa yarĩire kuma January nginya December ĩrarĩa kĩndũ kĩmwe, kuga atĩrĩrĩ ndũrĩthiaga rĩmwe ng'ombe iria nĩ rĩambatĩrire rĩrĩa rĩngĩ ningĩ rĩgaikũrũkĩrĩra atĩ kũringana na mahuti marĩa ũrahe. Wĩna silage production ya ng'ombe ĩkoragwo ĩ consistent, na nginya ona ng'ombe yenyewe mwĩrĩ wayo na condition yayo ĩkoragwo ĩhanaine throughout the year. Ũguo nĩguo ũrĩmi ũrathiĩ. Urimi ukarima ati ona watu akwendia ng'ombe ni urendia ng'ombe iranyitĩka, nake ũrĩa wagũra akamenya agũra kĩ, no ti kũgũra mũtingai. Namba ya Jane ni 0722 322 468 0722 322 468. Ningĩ nĩ ndamĩtiga hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM. Science yamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ gĩthĩga nĩ gĩthũngũri kwa mũtumia mũrĩmu, toguo kũmuona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM. Njeta mũrĩmi na bemwe mwarimũ mũcwe. Nĩtũrakinyia average ya lita 450 kuma harĩ ng'ombe 15. Gũkũ mbegi girigiri spinach nĩreka wega mũno. Ingĩtinda ngĩrigĩrĩria mũndũ arĩme, no mũndũ ũrĩa ũngĩrĩma ndangĩrira. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kuona kĩndũ tiga gũturia maru matheri, no nginya ũhoe na ũrute wĩra. Mũgambo wa Mũrĩmi wareherwo nĩ Tihan kuma Bayer Crop Science. Bayer Crop Science nĩyo kambuni ngũthi mũno ya ndawa cia mĩmera thĩinĩ wa thĩ.